Yes, mwiroreri oguo ndirakorwo ngikwira no guo turathiĩ gukirehera updates cia guku Kimende na muthenya wa umuthi. Today is the third day na nitwoka nigetha tukumenyithie maundu uria marakorwo magithie na mbere ni njeta Karanja wa Gatwa na ni handu-ini ha Chuma Moto Media na tuguthii na mbere gukumenyithia maundu maya mothe. Ndenda ona ugeithio nginya ne atwina uhaha meyuge na magitwira kurathi na mbere. Yes, good morning everyone. Umuthi it's day 3 twoka haha Kimende. Tumekuwa huku for the past 2 days. No umuthi kuna security tight. Very tight. Ukiona tukiariria haha tunafuata the protocol and the procedure na no mwaka tuhe afidhaa ya method itugitio toro tutigakire haha. Nona hena bane etagwo safety yellow line inaitwa yellow line ya safety na riu nodo wa 1 2 3 tutigukira haha no twina mwihoko ni tukuheo access tuikuruke kuria thi tuone maundu uria marathi na mbere. Mukirega eroreri ya DJ Sonny Murugutu Mururi TV o hamwe na Kikusta TV Chuma Moto agakihoka mukiri thayo na muthenya wa umuthi maundu ni different muno guku mwena wa kundu kwikaine ta Kimende tondu twakinya ni twagikorwo tugikirwo tutingikorwo na access ya kuria na ni undu wa maundu maria twagikorwo tukihutirio twakirwo ni undu wa false information iria igikoretwo igikinyira a Kenya gukiri na andu maragikorwo magitambia ndeto cia maheni kwa itwika ati he meri kionekete na and yet gutiri undu tocio koguo magikiuga ati information iria igwikorwo ikiheano igwikorwo ikiri official information kuma aria makirugamiririre area no na nikio ngina andu a media twagikirwo tutikwamba gugikorwo tugikuruka kuria no turakihoka Chuma Moto twagikorwo tugikiaria nao no ngina tugikorwo tugikuruka kuria niguo tukimonio uria maundu makihana koguo mihango ya gwika ati ya kuhonokia andu no iragithie na mbere kuria turakiona andu a Red Cross turakiona maabitha borithi na he information irakiumirite irate kuragitwikite wananchi ni maguyuko muthi na macembe ndiwe na homa naki ati makianjiririo na gukienja kuria kienda makioneka miri ni gwikionekana maundu macio mothe nitukumwoni kana ni mama kana ni mama heni undu wa gwika we ni like gushare na subscribe niguo ria twarekereria video Chuma Moto tondu no nginya tuma update na mugaikoro mukiri andu a mbere guikoro mukiona video icio. Yes na o tugithiaga na mbere no waigua gutire mundu hetukite barrier ena kamera kana thimu iyo ndio strict ndio rule number 1 uratiga thimu 10 area na andu ingi ni meuria mbona tuache simu mbona tusingie na kamera Chuma Moto we nuri wakora nuri wathie no gakora situation teo nginya andu a media matirakira niko na sinita na muno iria cina maundu sensitive taru haha hatigia maundu sensitive meguku thiini na koguo niyo na ria toro tutingiingira na kana tutingiingira na thimu ni da understand tondu niguo ni ukoraga gukirio na andu matakiri hadafu ukoraga taru kuringi kwakioneka ringi ta mwiri hau magakorwo ni marakihura mbica na ringi nginya family ndimenyete na makambia gutambia na ti wega na hanini uguo na ni da understand pio na ndana ikorwo ringi bado ta handu ta hau urakora no nigetha uingire no nginya utige ndungiingira na mutambo communication search yote hatire kikana kiuraingira uraingira wi wetu ukarekondi kire watha kurekondi uthi urekondi na maitho no na ithuĩ ni twakorwo tukiaria nao na ni twakorwo tukimera ona ithuĩ kahinda kangi twamba twaria na aretwo CEC ngai ucio munene wao munene wao uri twako nitugomba kwaria nake nigetha atuhe update ya kurathi na mbere na twako tukiaria nake ri ona twako tukimera nitukuhoya matuhe kanya tuingire tukamurekondere maundu maria megukoho na maitho afu toke tumwire kindu gia bata Chuma Moto ni kumenya information ni updates na nikiona twamera twakimera ni sawa mutirakenda tugikuruke kuria no tafadhali giuke mutuhe update tondu andu ni marakenda kumenya ati niki kiragithie na mbere no menya handu hakirite oguo ona Kenya nikio na magikiuria ciuria nyingi muno na ndeto cia muhu cigagikorwo cigitamba ati ni makigirio gukinya kuria ni magirirwo moke matwire twagiria andu ni undu wa reason 1 2 3 niguo mundu wi hau ona wi muciiri agugikienda guka kukionera ri hatire bata atinde agiuka koguo ni advisable moke matuire matuhe update icio and you are hoping and expecting munene ni eguka uri rugamirire the scene atwaririe na atuhe the press update. Yes in a very few koguo murero ni ngikuria ndugathenge hau uguo uthi na mbere na gutwirorera no tukenaga muno ugitu support na gutusubscribe ra thini wa channel ici citu uria wochagi kwina nginya makomentaga kwina masupporta nginya M-Pesa kwanja maingi muno na ni maikaga wega pio na nitucokagia ngatho ni arothe
mekaga ũguo na muthi na mbere na gutu support ni getha tukagia hinya wa guka kundu ta guku tukona nginya gatigiti ga gukiuka gukimurehera maundu ta maya mai guku uguo meyumiritie na riu muthenya wa muthi tuguthi na mbere kumenyithia kurathi na mbere nona haha ni hahinge tukumurite uguo hena ngari ya borithi yakwa gĩũka haha ihenya muno na tugakwihoka maundu mothe megũkorwo me mega nĩtũkũmenyithia nginya nĩkĩ yagĩra nĩkĩ yaiyĩra maundu macio mothe tondũ tũgũkorwo twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ wothe tũgũkorwo twĩ cemba nĩgetha maundu mothe ũikare wĩ mũndũ updated ndakwĩra we wĩ mũndũ wa mwanya mũno na mũndũ wa bata biũ na nĩkĩo maundu mothe ona ũramenya nginya gũkĩra nginya arĩa me gũkũ area ĩno ũrakorwo wĩ wa mbere kũmenya maundu nginya gũkĩra arĩa me area ĩno koguo ũikare hau ũtwĩrorere na nĩ tũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere wega tukĩrĩkĩrĩria Chuma Moto nĩ ũkuona nginya aikaria gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũretĩkĩrio gũkorwo ũkĩhetũka harĩa ha ũgitĩri by the way very tight na tũgakĩmaĩrĩrwa tondũ ũcio nĩguo wĩra wao o mũndũ na mũndũ endaga gatĩĩrwo wĩra-inĩ ũrĩa arakĩruta na ũngĩona makiuga atĩ nĩ kũhinga obviously mena reason enough ya gwikorwo magika uguo na niturakiona in fact ona mbura guku by the way no iragithia na mbere na kura na kauta gukorwo na reason yingi tokorwo tondu kuria ni twakiona ona kuno kukimomoke maybe iyo ni one of the reason muthenya wa mbere ni tuonire kwari na njikanirio ya borithi na raia haria raia yenda kuingira ugakora haria maragita mari noho marenda kurugama koguo ngwiciria niguo ku avoid maundu macio mothe ri nikio hau agikoretwo haingitwo na nyongere hau juga guku by the way area no ni handå risky ona kiu nikio giakorwo gitumi kia mbere raia kwirwo kabero rere haraihu to nginya tha icio no ngira guku mahiga no maratuika taru haha henyukite ha tutihatigite uguo tutirahatigite uguo haha hatukite hakagia ngari nene takina haroneka kuria kurathi ta hangithie na nikio ni raia nikio irakorwo kirwo avoid muno area no to ni area risky muno na nikio marakorwo makirwo mahuthira alternative routes na nie ngona ari wega tondu hatiri hotaga kuigira muturire waku hatikaini handu nawe urona na maitho guo tondu wa Kenya ni tupuzaga muno na no njurie tutigage gupuza nigetha tukamenya tugegitira nigetha na ithu tigakoragwo hatikaini ona tugikayagira thirikari tuteithie DJ Sonny yes tukirikia umuthi tugukorwo guku na every update talk update on these channels. Stay there, keep on subscribing, like, comment and share. Thank you so much. God our bless. Kaira tureketie ni wega tucokerie he na andu a mabururi ma nanja muno na ni magikoretwo magitubuatirira na njira nene muno koguo tumucokerie ngatho muno na mafans ona guku Kenya o mundu wothe hari ari wiigwe we appreciated ni uguo mugithiete na mbere gwikorwo mugitu watch yes tumatware guku uguo tumururagie guku tumwonia kuhuana tumwonia kuria reri-ini na kuria njira ya kuria hena kundu andu maretekerio guthiururuka na kuria mwena uria ungi na ona kuo nikuo tuguikuruka na ndie ngwira njara gutwara live mwiroreri twenda gutwara live uria maundu kurathii tugathii tugikuonagia kuguo the process yani nginya ukaigua ta wi haha ukaigua ta wi haha turagutwara imwe kwa imwe gutiri handu ona ati turarengarenga ati ati thie tukwarithie twakinya hau oko ne irima turaingira nawe hau irima nawe ukona ta uria guku uguo koguo twarana na ithue tuthiete uguo yes tuende kazi. Yes, gather share monya muno mururu wa Paxson TV, mururu wa Kikuyu Online Media, mururu wa Chuma Moto Media, mururu wa Kikusta TV, mururu wa DJ Sonny M. Muthenya wa muthi cyo gukundu kiukaine takimende guku ni mwena wa Kiambu na ugirire tungikuririkania wega ni arikane gwakorirwo gugikorwo na kindu kiukaine taitwika riria kwerekanaga ni ria korirwo rikomera andu amwe mauga ni ari amwe atatu amwe na riu muthenya wa muthi ni muthenya wa gatatu andu amakoretwo miri andu ikoretwo igithwo riu twi haha uguo na muira njaritie maingirire kitobe tugithio ni Kikusta TV na Digital Media erori ngakihoka mukiri thayo na ngagimucokeria ngatho ni uria mugithiete na mbere gwikorwo mugitu support muthenya wa umuthi mihango no iragithie na mbere ya uhoronokania no kaira tukimwirite niki giagikorwo gigikiumira reke tobe tugithio ni Chuma Moto ni ngumageithĩtie orori ndikumageithĩtie kura wa Paxson TV geithĩka muno na tukiri guku uguo kimende nigetha tutigirire undu wothe gukorwo kihanika guku uguo ni wakorwo kimenya na gukorwo wi mundu updated ni wega ne tondu hena andu muno marakena muno ni uguo turabuatithiriria kumathie kumupdate nginya makona ta me haha uguo koguo muthio na mbere guikara hau no ni uria ngwihoyaga hau ni uga subscribe nigetha ugathii na mbere ukirehagirwo update ugekira notification bell nigetha undu wothe mweru ukiumira uguo ugakorwo we wa mbere kumenya
taru hena undu mweru hena undu hiu muno wako kihanika na niguo twoka gutariria niguo na rema kwa Paxson TV rede ndiramekirira mbica cia imwe kwa imwe hau ni murona guku ni mwena wa Kimende na mbica iria turamukira ha screen kana icio uramukira screen ni yaku muthenya wa umuthi ni muthenya wa gatatu mihango that day but it's not Wednesday Wednesday ni muthenya wa gatatu kuma riria operation ino yagikorwo ikikianjia ni muthenya wa Friday niguo na niwe gatumenyithie murorio togu akorwo kiona kana turenda kumenyithia ati muthenya wa umuthi ni gwakorwo gukirutwo mwiri wa mundu umwe thaa icio go turakorwo tukiaraniria nawe kana tukorwo tukiaria haha uguo na tukoretwo twi guku kuma muthenya wa mbere gukoretwo gukirikana kwina andu igana na makuru magikomerwo ni tiri mundu ikaine ta Q Star mundu ikaine ta Jumamoto Media na ithu tukiuga no tuginya tugutigirira ni tumenyithia mwiroreri ginya ndagika ya mwisho uria maundu makihana na thaa icio go turakorwo tukiaria operation ndirikite operation no irathie na mbere koguo thaa icio no mwiri wa mundu umwe twana wakuo na wathie na mabitha a borithi na thaa ici ningi operation no iragithie na mbere tondu kurakirikana kwina andu angi ndi we wona mbica hana ati mundu kiukene ta Kigusta yes undu wa mbere tugicokeria maabitha borithi hamwe na Red Cross gatho ni kuona no maragitwarithia uhoro uyu na narua na mituki na ngwiciria kaundu karia gagitumite uhoro wothe ugikorwo kidire ni mbura iria gikoretwo kirwa guku no ni turakiona ni makirehete matinga magagikorwo makirehe ona ngui turakigwa cirakireo guku na riu muthenya wa mothe finally mwiri wa mbere ni wagikorwo ugikioneka na kau ni kaundu gago gikorwo gakikihe a Kenya hopes ati andu aria othe magithikitwo haria o hamwe na andu a family ni magwikorwo magicokwo ni thayo unamenya kwiragwo kaba muone mundu wanyu ona akire muku gukira mukimwage kaimana koguo thirikari tukakimera no iragithie na mbere gwikorwo ikiruta wira mwega na by the way twakirwo ni gwikorwo na briefing official briefing kuma aria makirugamirire operation ino yothe no magitwira makiambe mashugulike kuria arafu baadaye ni magwiuka gwikorwo magito update niguo Jumamoto Media haha ithuĩ turakwira maria turona maria tureyonera na maitho na wakiragwo wa maitho nduri ruthiomi ni tuona mundu mwe ni akuo koguo mundu mwe ni oneka na kuuga mundu mwe ni oneka ni ndakongeigua guku ati andu acio mari hamwe maratuika mari anga andu atatu ni tutimenyete ni report itarikire mukonde na koguo riu operation ya gwetha acio angeri matigarite ri kana aria onge makiri hori ni gukorwo ira ithi tondu wana hari ucio oneka ri acio ange matire hanene na hau uguo na ndaigua uria CAC akiuga ni guthi ku instruct rutinga ikuruka mwena wa kianda tondu acio makorwo magithikurio na macembe kwambia mwena wa kianda na ti kuria kurethagwo kuria bara iguru na riu koguo mihango ya gwetha yangi aria makiri hau ni gukorwo ira ithi na koguo mwirore ni tuguthi na mbere tukimenyithia maundu maya mothe aikare o hau ni wega tumaririkania ati muthenya wa mbere matingatiga ni mokire thirikari yothe ni okira gavana ni ari ha muthenya wa mbere makirehe matinga no mambiri na mwena wa rugo tondu meciragia andu acio ringi makomeirwo hau barabara-ini na nginya ira ningi kuroka family bandu iratigwo ina kiriro ikiuga ati mundu ni mamwagire no ni marero ari hau uguo riu ningi muthenya ira hwaini turatuika ati muthi ni gugukana mahuthire nginya macembe na iciko nicio mokire nacio muthenya wa muthi na mambia na gukienda kuhurura tiri ona matathiete muno magikorwo makimona mwiri wa mbere kiuria kiria mundu agikorwo na kiuri ni hihi kana agiko aria magikiugite muthenya wa mbere no makende gugikorwo makiingira hau na macembere agiko ni makiingirire hau muthenya wa mbere ri hihi andu acio ni mangi makorire makire muoyo rucine ru kuu nikio kiuria ni njui kiria a Kenya aingi makire nakio no tugikiuga mundu mothe mekeka ni undu wa kwenda kwa mwathani yes na niwega tumenyithie mwiroreri ni ruo runene by the way tondu ona family riria maiguire ati he mundu woneka ni ona mbuni yo twitire na kuria rwa kuria tuma twaikuruka koguo no tutume policy tu kuri family Ngai arohoreria ngoro ciao ihinda riri iritu na ana aria matonekete taru ndaigua thaa ici matinga ni megwirwo maikuruke na gukiandara niguo mahurire teri kuma na kianda niguo andu acio ngikurerikana tondu kurerikana kuri ona andu angi niguo andu acio ngikurerikana me hoteli-ri makorwo makirutwo na ni ruo runene muno taru ruo runene muno by the way family member mundu wanyu nduko ithatu mutire sure kana mwe sure tondu nona mambirie kwenja hau bara nginya rikire magakorwo makiona to konda kiri hau tondu ni ruo ruingi muno mundu wanyu ikarite runguru atiri nduko ithatu ona tukiuga thirikari ni irageria kwirutaniria ni hano ndombo ingienda kuga thirikari ya Kenya kana disaster management ni rabatara ikiate tondu that day tondu ona ungigungu nginya Amazon nginya ta thaa ici ungigunguta Amazon ni kuri kamera ciona nginya rungu wa kindu na thirikari ndigwiciria no iremwo ni ku afford kamera ta icio ati igako iramurika haria tu mundu ari niho mukwambiriria guthikuria taru mundu ucio ni twakorwo tugitarirwo ni family member hena mundu umwe makorwo mamuhuragira thimu na nginya thaa kenda cia kiroko ni yaingiraga no yaingiraga koguo ni kuga mundu ucio no kwa hari ari akone gwatangikirwo thaici kwanja video kwanja hindi yo tuko atuguketa kamera ta icio murike hindi yo tuko no ko ringi ni he moyo wa mundu ngiahonokire ko ni no nyende kugwira disaster management yake ni wega tukageragie tugerie
gwika ati nginya ta kuria mai mahiũ bado kuri na andu matari maroneka na nĩ wega tuga take action na ihenya tugatiga gucererwo tugatiga gupush tondu undu ta accident teno tugatiga ati kuga ati ni tugeka rucio to taru no ha wira wako karutwo makaiga ati ni magoka rucio makaruta mathaa matano makaiga ni tugoka rucio no marakigeria no turakimacokeria ngatho nĩ wega kugeragia kwihika nigetha ndingi no honokie muoyo kana no uhonie ngoro taru family ciacio ta njira nduko ithatũ ona mo muone toro matingiona toro by the ona no muone toro mukimenya mundu wanyu hau thikitwo mwe very sure tondu nona taru ni matura tu very sure hau uguo na nduko ni muka nduko ya mbere nduko ya keri na ya gatatu ninge Patson ri kaundu kange tutirarega ni maikire wega ni gukianjia kwenja hau no undu mangiekire mangiugire atiriri areke makoro makienja haha na waya ngiri reke manjie mwena wa kianda tondu ndina ma aria mangianjire mwena wa kianda tariu muthiri tugo makianji mwena wa kianda na matirani ona mathaa meri matonete mundu koguo tokorwo mundu ucio ri ni angiahonokirio koguo thirikari by the way ni gukorwo na fancy cigikoretwo cigitengetwo cia disaster management na ni twagirwo tukione quick response ya thirikari rira maundu ta maya magikorwo makiumire tokorwo hemwe ongira saveirwo agiko action yagikorwo igitikwo fast etugo eni ona raia ndihitagia tondu raia ni yakoragwo ikiuga atiriri andu marathi kuria kuu bara na nimo nawe ukona na wathimani ukona ona gutiri hindi ungirugama uguo weterera ugwirwo koguo andu acio ni ta makuru magikuruka kuu kura na niguo tondu nawe wi mundu ni ukura ungieterera ugwirwo no menye undu umwe magikuruka guku koguo matiakunikirwo ni tiri muingi tondu tiri uria muingi wari bara-ini koguo tiri uria wamakunikire ti muingi na anaichi magiokirio unoro uguo maugaga ndina mahe mundu ungiahonokirio we muoyo angiko muthe mako mathikuria na macembe na ngihatinanirwo ithaa rimwe guthikuria na macembe na mako makiona mwiri koguo ni kuga korwo muthenya ucio na nie no korwo ni hangiahonokirio mwiri riu ri tondu turenda gukorwo tukibatha hari gutirira gute mathaa muno ri turenda guthie tondu hahota ringi gukorwo kimburi mundu ungi no nginya tukorwo tukimamenyithia na he mundu urakorwo kiuria ndamenya kiuria andu ni maria yuria ni mutumia kana ni muthuri tutiko tukiupdate thaa ici tondu tutire sure ni tuko tukiaraniria na mamwitao CAC ndegwa sio CC kana ni wako ucio kali cibo wake tukwaranĩria either munene wao ndaigua nginya MC nĩ gugite MC ni aroka na ngwicirio na ringi anene ya thirikari mahota gukorwo ko ntuko tukiarania nao ni mekorwo magituhe update koguo twiko muthenya wa Friday na twambite kambi gugu Kimende tutirauma na ihenya nginya tumutigirire family cio na andu ona twamuhe update ciothe na nguririkanie dio kana riko guthie na mbere kuria tondu muthenya ni kuraura by the mathaa muthenya ni kuraura ni undu uri ngienda kuongerera ni kuhe family cia mathiritwo pole na Ngai amahe thayo wa ngoro na Ngai eka kwenda gwake na Ngai ndakirutagwo mahitia ndimahe pole na ndimendithirie thayo wa ngoro aria mahutĩtio sawa niĩ na ningĩrĩkĩrĩrie ngugo thirikari nĩ ĩkenerwo na mĩtũkĩ na njuge thirikari andũ arĩa makĩrigicĩirie haha ũguo nĩ wega makĩtũme andũ mathũrime kana area icio cikĩrĩ safe na makĩhingũre njĩra in fact nĩ mwakĩona kũrĩa andũ marakĩgera nĩ kũndũ kũũru mũno hau no hakorwo na accident ĩngĩ mũndũ no unĩkĩre hau koguo thirikari nĩ ĩkenerwo na mĩtũkĩ ĩhingũrĩre andũ bara nĩguo at least makĩone gwa kũgera nĩguo yes ũguo nĩguo maũndũ makĩhana tũgũthiĩ na mbere kwamba kambi gũkũ na twigoko guo Mururi TV twigoko DJ Sonny M Chumamoto Media Kikuyu Star Patson TV twambite kambi guku mwena wa Kimende guku ni county ya Kiambu na no tugutigina twakumenyithia maundu uria makihana handu-ini ya Kikuyu Online Media ndikana mwena undu ngimurera kuongerera ni njitagwo Karanja wa Gatwa ni na ni njitagwo DPP kuma guku kwa Kikuyu Star TV na ni njitagwo Patson Shega wa Gunya na agakurikana wiki kindu gitagwo go subscribe hau uguo na ndimuririkani inyuothe murakorwo mukirorera hau uguo mweri 4 ndina igongona no nginya ngamurikania muthenya ndina igongona ria launch Patson TV na tugakunyitirira muno ni ona ni nderutire ni ngakorwo ndi mugeni muthenya ucio ona kire kirangenirie ni atiriri mundu ni agirwo kuhurirwo karuhi anjirie horo ni akuriha riu ndi ni ajikirie 10 ndikuhenania na ajikirie 10 na nginya no ngakorwo ndi mugeni na muthenya ucio no ngakuhe kindu tondu ni ndarira mundu uria ungi arateithika tondu ni njui wa bateithika ri ni wehera raini-ini riu ni nie next niguo na ni ri nyikire na kunyitirire niguo uyu ri uyu nake ukimoni gacira kau akigere gacira kau ni ndurarikana kira ndakwiriire we ni ndurarikanirwo na ruo muno ni ndakwirire kiria giothe ugikira muthenya ucio ni urarugamirira good na DJ Sonny urake mucokeri ngatho anjirie ndakandi yona nduru akorwe DJ muthenya ucio na ni ngakorwo ndi mugeni na ngakorwo ndi Asha na ngakorwo ndi kuma undu mo ni nani ngakorwo ndi na security bodyguard kahurwo
na ngona me ha mwiro ngũririkanie ngwĩre atĩrĩ nĩ wega tũnyitĩre mwana kĩo na kĩrĩa gĩothe nakĩo ona nĩ ũgũtũhe namba ya M-Pesa tũkĩrĩkia haha nĩgetha mũndũ ũngĩkona ndare arona kũnene nĩgetha akorwo agĩgũsupport mũthenya ũcio tũgagũsupport tũkũnyitĩrĩre tũtigĩrĩre Paxson TV nĩ yakĩraunchwo wega na tũkenerere kũrathimwo gwaku na niĩ njugaga nona mũndũ mũheani mũndũ aingĩ mũheani nĩwe wonaga tondũ Paxson nĩ arutagĩra mũno na nĩkĩo ona Ngai akũrathima na nginya wĩ mũteithia mũno na mũndũ wothe ũteithanagia nake nĩ ateithagio koguo tũthiĩ na mbere na gũteithania tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa thĩna nĩ kũheana eni ndĩmũriganio rĩngĩ njugaga ũndũ ũmwe wendani ũkĩrĩte gũtonga nĩguo eni ndĩmũriganio rĩngĩ ĩgakorwo launching ya Paxson TV na ĩgakorwo bado Thanksgiving gũcokeria nginya Ngai ngatho nĩ hau tũkinyĩte by the way na gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ tuthiaga tũgeka rũgano tũgeka rũgano rwa mũndũ wĩna thĩna na tondũ ndiye nginya ciringi no kamwĩkĩra rũgano andũ aya makonera rũgano ha makamũteithia mũndũ ũcio kahũrĩra thimũ akanjĩra Paxson ndĩrateithĩkire ngoro yakwa ĩkaigua wega hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ateithĩka through this platform kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩkeno gitũ abo mahe namba yakwa nĩ ũndũ wa we ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũkanyitĩrĩra igongona rĩakwa rĩgakorwo August mweri 4 na ndamwĩta inyuothe mũgatuĩka guest manĩngakena mũkuje mũnishikirie andũ arĩa manjĩraga atĩ nĩ mendete Paxson TV nĩ makenagio nĩ ũrĩa njĩkaga na mambo icio ciku mũkuje namba yakwa ya M-Pesa nĩ 0793 866 999 o rĩngĩ njokere njuge 0793 866 999 ĩrehaga Paxson Chege Gunya. Thank you. Yeni ona he mundu ngiroma mugia atiriri kiria giothe urabatarania event-ini igarugamira kiugo tamu ndari hahoro niguo kama maundu maingi muno by the way ithe tiguo ni twa prepare nginya ka event niguo no gagetha mutumia hindi ogako nake mutumia niko kana mami witu na niko morari ni thigatho muno no anyiteirwo no anyiteirwo na ndo ikuhito sawa thank you muno reke tutware andu kuria mwiroreri wa Kikuyu Star TV tũrĩa ũrakĩona nĩ atĩ mĩhang'o nĩ angĩkorwo ĩkĩrĩka gũkũ mwena wa Kimende na maabitha Red Cross ona nĩ gũkĩoha marakĩoha mĩrigo yao andũ othe atatũ nĩ magĩkorwo makĩrutwo na rĩu mĩhang'o nĩ yagĩkorwo ĩkĩrĩka. Thank you very much nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo ũkĩwatch Kikuyu Star TV na nĩ twagĩcokia ngatho ngũririkania rĩngĩ ũngĩenda gũgĩkorwo ũgĩtũ support namba nĩ 0708728773 ũngĩgĩkorwo na enquiries ĩyo noyo namba ũngĩgĩkorwo ũgĩtũkinyĩra nayo kuma gũkũ mwena wa Kimende Kiambu County nĩ twakĩrĩkia operation gũkũ mwena wa kũndũ kũĩkaine ta Kimende nginya kahinda kangĩ reke tuonane.